Archbishop gwatiria bishop nigetha riu ugwatirie aciangi na wale mara control matawa maya cigithie na mbere na kugwatio mwitikire kumahoria o matawa tu maya mena utheri na uhoro cino ukorwo imwega nake ND ukotoi family othe ukaina haha nigetha tugwatanirie kayoro haho haha thi wagwatia ukagwatirio ciongi ona riu niguthie ni mwaki na kuria thutha riu niguthie mwaki na kuria thutha. Thank you DJ. GITAHI. Thank you. Thank you. Thank you. Nigukwenda na gitio kinene. Kwenda na gitio kinene. Mam nigukwenda kumuhoya tu hanini. Tucoke thutha. Coka thutha hanini tondu tuguciga haha thi. Tuguciga haha thi. Tutongoretio ni our bishop. Tuguciga haha thi. Na mundu uri gukorwo ri wa mbere kuigirira kado yake haha ni our bishop Dr. JJ GITAHI. O hari uri angikorwo wina kado yaku meo iguru uguo. Oya iguru onawe bishop aboya yaku iguru. Ale maranegena wo idamuthaitha mutige ndagika ici 5 tu. Woete kado yaku na iguru. Wirathire. Otoguo maitu. Ngai aratumiria kinyia miaka 93. Onawe tondu watha ciake nyingi. Onawe ni agutuma ukinyie miaka ta iyo. Wina thayu na ugima mwega wa mwiri. Oya kado yaku na iguru. Witikie Ngai ucio ukinyithitie maitu hau. Onawe no agukinyithie tondu watha ciake nyingi. Na riu na gitio kinene tuoete kado uguo na iguru tutanaiga thi. Archbishop wa Ng'ombe. Andu aya moya kado icio na witikio. Ati miaka teyo ya maitu nitu Ngai ni agatuhe tondu ni mwihokeku. Da unyitithanie witikio witu na Ngai ni agukurathima. Ndwa mbere ucuma o representaga Ngai.
Riria twawakia uguo kigongona-ini uripresentaga Ngai. Ngai arohingia wendo wa ngoro cianyu. Ngai arokinyanĩria merirĩria ma ngoro cianyu. Ngai aromũmũrĩkagĩra na ũtheri wake. Kĩrĩa mwahoya Ngai aromũhe. Aroririkana family ĩno ya Bishop JJ na arotũririkana ithuothe. Kĩrĩa wahoya kĩrotuĩka kĩrathimo kũrĩ we. Naguo wega wa Ngai ũtũranie na inyuĩ. I pray this in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Nagitio kinene. Thank you DJ. Thank you DJ. Reke mundu witu wa mbere ukuigirira kado yake hau thi ni Bishop Dr. JJ Gitahi. Thank you Fafa. Thank you nego support mom. Kai arokurathima. Kai arokumiriria. Kai arokuhe thayo. Kai aroteithia ngoro yaku gwitikira. Ti maitu ni ahurukite. Akuria thiete ni tukamukora. Thank you brothers. Twabatugiriro ni senator. Senator niwe ukoretwo na mam ihinda rĩrĩa inene na family yaku na ukamunyitirira iga kado yaku hau thi. Brothers na sisters cia ndagĩtarĩ. Thank you. Brothers na sisters. Igirira ikado cianyu hau thi. House of Clergy togoretio ne. Thank you. Thank you ma'am. Igirira. God bless you. Ngai aromũmĩrĩria. Family members arĩa othe me gũkũ. Igirira ikado cianyu. Family members. House of Clergy togoretio ne Archbishop Frederick Wang'ombe, Archbishop Kibarabara. Nigetha nao waheshimiwa aitu moke. Ikio nao maigirire kado ciao. Ene igongona ritu ria kuririkana maitu Dorcas. Ona athiete tawa wa Ngai ndugathama gwake. House of Clergy ukai waheshimiwa aitu. Tegi mheshimiwa Ann Waziri igirira. Ke Waziri Moses Kuria aigirire yake. Thank you. Mheshimiwa Ann Wamratha, God bless you. Mheshimiwa Sabina. Tushoke thutha oro hanini tu. O hanini tu tumahe njira. Waigirira yaku ugacoka thutha hanini. Waigirira yaku ugacoka thutha hanini. Nigetha tukaheana chance. Waigirira yaku aini aitu othe. Okuigirira hau na ihenya nigetha turikie. Okuigirira tu. Okuigirira tu. Thank you. Nigetha riu nayo band ikorwo ikihariria haria nja to ni tugucokia maitu kuria KU. Mundu wothe wina kado renda kumwihoya angikorwo ni wigiriire kado coke thutha hanini nigetha tuheane njira.
ndenda kumwihoya tu akao ni uigireire kado ucoke thutha hanini nigetha tuone njira nigetha ciarikia kuigirirwo ciothe mundu amenyerere ucio wi mbere yake nigetha njite Bishop Jerry Kibarabara atuhoere na atuhe kirathimo nigetha tuhote gucokia mwiri kuria KU tugacemania muthenya wa Tuesday na rucio tugakona mucemanio o haria Blue Springs igirirai ukai inyuothe muigirire woi waiga tu ukehera ni undu wa mundu ucio ungi ndaguthaitha tu waigirira ukehera ni undu wa mundu ucio ungi kidogo tu DJ otokeigagirira ndemuririkania ati twina bathi 13 cia mundu wothe wirireirie guthie na ndari na fare na ndari na means cia guthie tugacemania haha ni ciheanitwo na ni free na muthenya wa rucio tugakona mucemanio witu wa moico haria Blue Springs na tugacemania thinacara na nuthu haria KU muthenya wa Tuesday morning tugacemania 6:30 haha KU referral mundu wothe neigirire kado yake nigetha njite Bishop Jerry Kibarabara atuhoere turikie igongona ritu ria kado writing nayo band efange agikorwo no wende guthie mathiko muthenya wa Tuesday na nduri na means ugoka haha kanitha-ini twina bathi 13 ciheanitwo free ndukarihio kindu no guka ugoka